Kuma kwanĩrĩrwo kwa mũrimũ wa coronavirus gũkũ bũrũri-inĩ, Akenya aingĩ maihũrirwo nĩ hahũ na wagagu, na kuona rĩrĩ nĩ rita rĩa mbere ũndũ ta ũyũ kũhanĩka, ti aingĩ moĩ nĩ makinya marĩkũ mabatiĩ gũkorwo magĩtacũkia. Kũringana na ndagĩtarĩ Mohamud Merali, ũrĩa nĩ mũtaaramu wa maũndũ ma kĩmeciria, guoya nĩ ũndũ wa mbere ũnyitaga mũndũ rĩrĩa kĩũndũ ta gĩkĩ kĩayumĩria, na ũcũngagĩrĩria andũ gwĩka maũndũ ta marĩa Akenya aingĩ makoretwo magĩka, kwa mũhiano kũgũra indo kwa wĩingĩ ona hatarĩ bata mũnene. Kwa sababu hawajui hii virusi itaendelea muda gani, ama ni aina gani, ama itamaliza vitu kwa dunia ama itamaliza watu. Kwa sababu hiyo vitu hawajui, ndio inafanyika hawa ndio waanze kununua vitu kwa haraka, hata kuongeza vitu kwa nyumba ambayo hakuna haja sana. Oho agĩtarĩria atĩ mũmbĩre wa mũndũ ũmwe nĩ ngũrani na mũndũ ũngĩ, na o mũndũ nĩ arĩ njĩra ya mwanya ya kũiyũkia maũndũ ta maya rĩrĩa meyumĩria. Hiyo ni human nature, kwa sababu hatujui vile tutareact. Na sisi tunareact kwa njia mbili. Tunareact kwa kitu ikitokea, mmoja wetu atatorokea, mwingine ataenda kupigania. Ukiona moto inaanza, mwingine anatoroka, mwingine anachukua fire extinguisher anaanza kupiga hiyo. Na kwa sababu sisi tuko na hiyo mbili, sasa tunareact kwa hiyo mbili. Tunaenda kushika ama tunaenda kutorokea. Na kuona ciĩgiĩ mũrimũ ũyũ nĩcio iraikara ikĩaragĩrĩrio mathaa maingĩ, agatarĩria atĩ ũyũ nĩ ũndũ ũngĩtonya meciria-inĩ na njĩra ya naihenya, akiuga no ũcũngĩrĩrie andũ gwĩkũa ona hatarĩ dalili o ciothe iramakuruhania na mũrimũ ũyũ. Ukimwambia mtu wewe uko mgonjwa, wewe uko mgonjwa, wewe uko mgonjwa, ataanza kusikia hiyo ugonjwa. Na mwili ina respond hivyo. Sasa tukianza kupata tu homa ya kawaida, na hata bado tuko nyumbani hatujawahi kukutana na mtu ambaye ako na hiyo virusi, tunaanza kufikiria saa ingine nimepata. Wafata nĩ gwĩthema gũtambia mũhuhu kana gwĩtĩkia ndeto iria ciratambio nenda-inĩ itarĩ njĩkĩre mũkonde, ũndũ ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩgĩkĩrĩra na njĩra nene na kũhinyĩrĩria atĩ gũtirĩ gĩtũmi o gĩothe gĩa kũgĩa na hahũ. Ona kũhana ũguo, Akenya nĩ morĩtio kũgarũrĩra muonere wao wa maũndũ ona thengia ya kĩhuhũkanio kĩrĩa kĩgũmĩire bũrũri ihinda rĩrĩ, kuona ĩno noyo njĩra ya kwĩhe mwĩhoko. Hii virusi watu ambayo wanakufa kwa hiyo ni wachache, na ile watu ambayo wanapona ni nyingi. Tukianza kuona kwa hiyo ambayo wamepona, ndio tunaweza kufikiria hata sisi tutapona, kuliko kuona yo wamekufa hata sisi tutakufa. Wafata makĩria nĩ gũthoma ũrĩa mũndũ abatiĩ kũhũrana na ũndũ ta ũyũ ũngĩgacokera matukũ-inĩ megũka. Guoya wa maũndũ maingĩ marĩa matarĩ maramenyeka megemainie na mũrimũ ũyũ, na hihi nĩ marĩkũ mangĩ mekũrũmĩrĩra thutha waguo gũtuthũka gũkũ bũrũri-inĩ, nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa maguoyohetie Akenya, na rĩu o mũndũ na ũgĩ wake arageria kwĩgitĩra na njĩra o ĩrĩa angĩhota. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma mũciĩ wa Nairobi, njĩtagwo Ngina wa Wanduro.